Rĩrĩ cukuru citigĩtie thikũ igĩrĩ kũhingũrwo, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe orĩtie aciari kũririkana atĩ magĩcokia ciana cukuru, mask nĩ gĩcunjĩ kĩa uniform nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra arĩa angĩ. Amenye atĩ mask rĩu nĩ uniform. O ũrĩa shati ĩrĩ uniform, ona mask nĩ uniform. Mutahi aroria arutani gwĩkĩra ũmenyereri mũnene amu marĩ ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa matukana na ũingĩ wa arutwo. Na gũtikagĩa na mwarimũ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra kĩrathi kana ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra kĩrathi atarĩ na mask. Tondũ ona ciana igĩtuĩkaga no irware, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na thĩna mũno ona nĩ mwarimũ. Tondũ kũringana na ũrĩa tuonete na pattern ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ atĩ ithuĩ andũ arĩa akũrakũrũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ na thĩna. Nĩguo gũtigĩrĩra ũtheru na kũraihanĩrĩria nĩ ciarorwo, Mutahi akauga cukuru ĩkorwo na maĩ ma kũigana o ũndũ ũmwe na gũthondeka cikaro cia gũthomera nĩguo arutwo maraihanĩrĩrie. Ona kũngĩoneka biũ atĩ kĩrathi nĩ kĩnyihire mũno, makĩria kũrĩa gũtarĩ na mbura kana gũtarĩ na inegene rĩingĩ, ona nja andũ no mathomere na maigue gĩthomo kamũira tumenyete maũndũ maya ma gũikara atĩa na gũkũhana atĩa. Ihinda-inĩ o rĩu, minista wa gĩthomo George Magoha augĩte mask iria thirikari ĩrĩ nacio cikũheo arutwo arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra. The government of the Republic of Kenya, through the ministries of Education, Interior and Health, have now gotten a higher figure of masks. We are now talking about 7 million masks. Magoha agũcerete cukuru-inĩ wa secondary wa Babadogo kũrĩa agũthũrimaga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo cukuru cigĩcokereria. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo, Kenyugo Mwaura.